Andũ arĩa makoragwo na mawathe ngũrani guothe bũrũri-inĩ nĩ mirioni 6.5 na mabataraga kũrũmbũiyo, kuonio wendo na kũnyitĩrĩrwo. Mũtumia wa gavana wa Murang'a nĩwe Mary Wambui Kang'ata nĩ ũmwe ũkoretwo akĩhe andũ ta aya kĩande gĩa kũrĩrĩra nyitĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti hamwe na ikundi ingĩ na andũ a wendi mwega, kuona onao nĩ marĩ mwana ta ũyũ. At the age of 3 she would not talk. Mwana wakwa ndaragia. And that's where our journey started with these partners and to do therapies. It is quite expensive, and that's why I took that initiative to make these therapy centers, and with the guidance of the county government and with the help of our county assembly. Ũtungata wa ciana na andũ marĩ mawathe nĩ wa goro, na nĩkĩo rĩu makĩte ceceni 4 thibitarĩ-inĩ itiganĩte Murang'a, Maragwa ĩmwe cia gũteithĩrĩria arĩa mena mawathe hamwe na kũmahe indo cia kũmateithia. Because these are 4 therapy center. The first one was in Kirwara, the second one was in Muriranja, the third one was in Kigumo, and today we have here in Maragwa. So I'm very delighted today to have the 4th therapy center, all through the county and our partners. Aciari angĩ arĩa mena ciana ciĩna mawathe nĩ matarĩirie mamwe ma moritũ mangĩ marĩa mahĩtũkagĩra. My son was born partially deaf. It took about 3 years of going back and forth to hospitals because he was not speaking at the beginning. Now by the time alikuwa nafika like a year old and something, we knew there was something wrong. As a first time mother at that time, I didn't even know where to begin and how to handle it. Nilijua Caleb ako na shida akiwa na 1.5 years because the boy was chaotic. Wakati mtoto anatambaa anachukua kila kitu akivuja. Na nilikuwa I was the first time, he's my firstborn. Alikuwa anavuja kila kitu akipatana na kikombe anavuja at 1.5 years. So hapo ndipo nilianzia safari yangu ya kutembea na yeye. Mũmbunge wa Yara David Sankok na wakiri Paul Kithaka nĩ kĩonereria kĩa atĩ ona ciana cia mawathe cingĩmenyererwo mũndũ no akũre na atuĩke kĩrĩa endaga. We are created in the image and likeness of God. So if you want to know how God looks like, wewe angalia tu Sankok venye anatembea na swag, then you know how God look like, because it is God himself who told me he have created me in his own image and likeness. I'm a lawyer. I'm not yet an advocate, but hopefully this time next year I will be an advocate of the High Court of Kenya. And I'm also autistic. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtio kwagaga gũthutũkania arĩa mena mawathe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.